Aya nĩ andũ arĩa amwe matũrĩte njera madamu anini na angĩ njohi-inĩ na drugs-inĩ, no Ngai amagarũrĩte magacenjia magatuĩka andũ a kĩĩrĩgĩrĩro, matirĩhagio onawe okorwo wĩna waku na thĩna matirĩhagio kĩndũ, maheo kĩĩrĩgĩrĩro, maheo ciugo njega na ithuĩ twamahoera na graduate ũmũthĩ. Nilikuwa si venye niko, hata venye nimeweza kusaidika ni venye naweza kujisaidia kwa maisha yangu, kwa sababu venye nilikuwa natumia sikuwa naweza kujisaidia ama kujijua ama kujielewa mimi mwenyewe. Naikira njera Industrial Prison na ndona madamu ndamũririkana ndĩ kũu na kũu ũrĩa ingiuga bakeria njera ti ĩgarũraga mũndũ, ti yo ĩgarũra mũndũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ njera agarũrũke nĩ kũringana na wĩtĩkio wake, harĩ mũndũ ũngĩthiĩ njera athũke makĩria kũringana na ngurubu iria arakora harĩa. No rĩu ta gũkũ kwa mam gũkũ vocation ĩno transformation nĩ kũndũ kwĩna ũraikara ũkaria ũkaheo maũndũ, ũgakorwo wĩna andũ maroka gũkũũmĩrĩria ũkũria mathĩna marĩa ũgereire, maũndũ marĩa ũgereire, na gũtirĩ handũ ũracemania na indo cia icio marubuku, tondũ kũrĩa nĩ marubuku ndũngiuma ũthiĩ ũkone, ndũngiona mũndũ thigari ũrakũrehera kana ũũ ũhithĩirwo piũ gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa. Nĩwakorwo ningĩ tũraheo kĩroho, gakorwo yani kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kira